Reure. Matatu. Yes. They always mix the reactions and explanations of why matatu sietiro matatu. But matatu ni matatu. And of course it is the most used means of transport. Yes. Na jirane ne by far. Muno. Almost all across the entire territory of the republic. Yes. Kurea gudhiare unaikiro. Kurea mudi ekuaga. Ale kurea makuwa one sienta. Ale kurea makuwa one break down. Yes. Break down. Wera adio vaikuwa o kafina oko. Wanu onai niria siateni. Icio nacio cingiraga riri nginya rowe thiini. Yaga ni ndone tena guku magandi. Yes. Muno cikinya thoko na riu kundu no we in particular. Ingituonire riria twari githiria ri. Agakwari muthenya wa thoko. Ni kuri cingiraga na ku. Riu kuri ciuma umiragia kuma na kuria thiini goka muthenya wa thoko. Cikathinya kundu gwetagwo Tinga. Yes. Na ku thiini ole tetinako. No matatu ole. Of course by virtue of the fact that it is a big means of transport. Ni andikaga andu aingi muno. Yes. Direct and indirect. Ona no iwa weru atiriri. Wako ni wenda kuingira biacara-ini ya matatu ri. We hariria ngari yaku ni rihunagia micii kuma 10. Yes. Yes. And it is true. Yes. Rwe jogoshi ni ashiri jogoshi yo the comedian. Ni ale matatu ciake. Ni ajeire matatu ciake ni ihunagia micii kuma 15. Tondu ihunia dereva ikaga kamagira ajo muthigari. Ni samadha ni sine. Yes. Exactly. Vetru what have you. Yes. Nori matatu nacio ni ile kindu gitagwo hierarchy. You see there are people who are very experienced in the matatu business. Ukaigua mundu taru a Bejo. Kambuni cicio ikai. Reputable companies. Yes. Bejo kwicietagwo ciciatene kayo na mwenjo yo. Tene cia babo. Cio muthoni ndangimenya. Icio ni cia gatene kidogo. Yes. Na ni kuri matereba mandikaga matatu-ini. No ni kuri managing driver. Kwe dereva. Yes. Na managing driver. Oyo reu niwe MD. Na managing driver aya ari. They run the industry. Yes. Okora aruti tareu ya $1 ri. He muthuri waigeire matatu ciake icho. Ta ithathatũ kana mũgwanja. Yes. Ni ari ndereba ũrĩa manjirie nake. Ucio akoragwo an actual representative of the owner. Ucio hana mwene. Ona amwe makiandĩkwo kũu matimenyaga mwene. Mamenya ndereba ũrĩkũ. Ucio. Yes. Ucio niwe wĩhokeirwo ngari icio ciothe nĩ mwene. Yes. Na andũ a bara nĩ moĩ ndereba ta ũcio every route. Yes. Ucio ndathiaga na ngari ngũrũ. Mwene aruta mũtĩ mũigũri. Nĩwe oneagwo. Ahoranagia akandĩkĩra mũndũ ũyũ ararĩ nayo. Agathi neno kĩ? Akoya ĩno njerũ. Yes. Kwanja angĩkorwo ĩrathiĩ nginya nĩ gũcenjia ruti. Yes. Nĩwe ũgũthiĩ astande ruti ĩyo. Wega. And he reports to the owner. Directly. Na niwe wandĩkana matatu-inĩ icio cia mũthũngũ. Yes. Na mwene nĩ akoragwo amwĩhokete na akamũigua. Acio na gũkinya handũ gakora managing driver ũyũ rĩ. Nĩ ta ingĩranie na famĩlĩ ĩrĩa ya mwene ngari ici. Ona no uge nĩ wao. Na nĩ marĩ mĩrĩ. You see again now rĩ. Nĩ andũ makĩrĩ mangĩti of course me industry-inĩ mĩaka. Yes. Na ndĩrakwĩra managing driver ũyũ rĩ. We fleet-inĩ ya mũthũngũ misbehave rĩ. Nĩ agũkũriha. Nĩ arĩ katero gake. Within the fleet. Ucio nĩ agũkuona wo. Nĩ mũkũhĩtũka no. One harĩa ũigĩte bathi ya mũthũngũ. Atire yake kĩ? Amĩige rwere. Andirũ nawe. Matinde kũgũrũkaga. Nĩ ambirie ũraiga mbere ya borithi we. Ndauga ume. Na koya ndũ ũyũ ikagĩrĩria athiana nayo nĩ ndereba. Ngari ĩno. Yoe andũ. Nĩũkwenda kũne ndereba. Wainuka kwenda sana. Ũngĩcoroka ngari ĩno nĩ yanyu. Nĩ ya mũhĩrĩga wanyu we. No, they are stricter than the owner.
No, okay, indo icio nĩ mwene. Yes. Managing drive. Ukoraginya kwina ndu kwa muthungu athiaginya na ciana ciake. Yes. Their family. Exactly. No manager maundu nginya ngari ngigia ucu. Ni othia ceceni. No ndiraga no horo. Waneneha. Akera osi meta base commander. Yes. Nimetumwa na msugu yangu. Nasikia iko shida. Ni ya sturuko nini? Simeona sturuko J. X. Hii sturuko X yako ina overlap kila mahali. Sasa hiyo maneno niambie vile tutamaliza ndio irudi barabara. Na gari ina uhoro ucio. Ona ni raithi muthungu ucio na ngari mweri. Acio ni ria gura. Wero kurero ngari cie sawa. Yes. Kana higa kiro ni rabatara gwikwo na nona. Yes. Managing driver ni wamenya kuria ngari icio inyuaga na iraraga. Yes. Yes. Andu ari othe riu madira na ngari yo no mamenyaga. Na ni akorwo akrakite deal na every other person earning from that vehicle. From the fleet. Dwe hakura arari. Ona matotitire ha yo security. The deal ekoragwo ri. Iukaga koma itangi nga. Enywe maguta. Nero ni mathai na thigari. Riu ni akwa akrakite deal na mwene veturu yo. Kamwe na muthungu wako na matatu 40. Nake akerwo. We mareki. Yes. No, they are very powerful people. Imon by the gari mona ene matiwe ha sairaraga. Managing driver ni wi iraraga iraragio no. Acio ni Faruku Kibet. Na engineer Oscar. Studi. Yes. Mukarabati. Ne obi woti. Ne obio. Ne ameshuki na karume. Yes. At every level there is the person who calls the shop. The shop. Na modocio maita maigi managing drivers aya. Ni makona meciria makuokangu. Ukira acio methutha ki. Wow. Tia nagi. No igua oicuka no ogo kaigua. No amenya kimanini akona na faneti ciake ikuaga kuma mari nginya roito gitu. Niogi ndangigura matatu areruti ya muthungu. Hapana. Ndangithie head to head na muthungu wake. Yes. Ni atware kuraihu muno. Kuraihu muno. Nigetha na hithe marapuca. Muthungu ndakoneta aramuia. Maramoto mwori. Oiwa makua Mombasa Shagamwe. Na dogs. Yes. Tekizauni ni arito hende twire. Yes. Na ni arito kari turigagia andu kuma Ruiru nginya Matangi. To maruti twire. Yes. No hau ni ari ngari uta andu. Erigagia andu cinga. Kuma kiriraini. No kuria munene wake ari interest. You would not tamper with that place. Can't. No kigeria wareria muthungu wake urue hau. Ai. Guci aragutukania na tiri hau. Acio ona ti ukuriha. Rona amerungu wake. They will take offense on his behalf. Magukinyange wega. Proper. Ele kiurariria munene oguo wena. Ogorariria oguo be. Are kuritoritaga wena Ngai. Kuwa kewe kuuta magitwe. No, those people are powerful. Actually, they even have a particular kind of walk. Wako maandre fani siatua. Na maita mana maigiri gari yake ndikirago rwimbo rwa bu. They don't do that. Yes. No, gikoro ni akwandikithitie. Mucemanie bara wae kumurira matawa. He will take offense. That's a salute. Maigone ndona ni wakinyire. Ni wakinyire riu ni wathire rui wega. Uratu andu nanyona kothia ororete ku. Ni aikio kuete hau mbere.
Samudongo. Gorathia hemo thia yo rato ya mata murato ya. Ne gwambeta guikia maitho ndero no wahituka. Rucio rungi ukamenyaga. You have to fly. Wakimarire. Wakinyire. No wakinyire rui. No kiumera. Thiganda kiri kuo. Sado sitio guo. Yo twara ngari yo wega no kamiga wega ni tungiera na uri we. And you even have to know his timetable ya kuria. Mumuigithirie nyama hari ariaga. Mumuige wega nake muige wega. Yes. Wega proper. Mumuigire kani. No cio ngari yothe njeru. Yes. Kana irigirwo GM kana irigirwo. Mathiaga na muthungu. Yes. Nibe umerutaga duka. Nibe okagua kamera muthungu wa kana mathura wega. Ino ri. Mahuri ga sawa. Tokure marigwa mahuri. Akana tokure mangana ka muthungu. Riu no gwiciria riri. Reke ajie mande. Mande tondu kwina muhinguro wa thukuru ri. Nigetha onwo. They even know how to look at the watershed hour. Yes. Na gutaimithiria aria ngari njeru ibatie gukira. Exactly. Yes. Hey, you are Kamande. Oi. Yo ne ngari ciwirio ni anake kenda. Mathieko. Kamere maume tha ici. Ocio timo juha. Timo juha. Anda mangarie ngari cethi. Na mwene nake akora muiguite ta ruru ndiru. No, it is always his word against yours. Ndori ndungira muthungu ucio. Hapana. Ona ni ukurwa atiri riu maundu maguthimbarie na cege. Shenge ni umwirite. Ngwiciria ni waguka too far. Tondu basically ni ndiki understandaga those you know maundu mau mafara makona cege. Ndingiota ku understand it. Na nonge koni uraingatio there must be a reason. You will not tell the managing driver anything. Nothing. He is law in that company. Na managing driver maita maria maigiri ukoraga ni akite gwake and he does not go there every day. You get it? You get it? Ena mucie keno family koragwo ku. No ni ale frati akomborete ndirema. Guys. Amita manamegera matikara atigatagati-ini maikara muico. There are very people who have nimako mevagite. No nado mariga ohi uyu akanyumba ituru fari. Ora ngari cia kaguama. Occupies the other new ororaga. Oti yori. Ona matatu oe nogore. Ikara gwo stage yakaga newe mwabatie mioro. Alore ogwa rero ati gutire wira thiko ici. Anoke. Ani meana atiriri. Uyu amakaga meana atiriri. Kimu. Oi. Mumenye ndonga ivara. Muthioge kurehe na ina isianyu. Ati fara gutire ke? Ati gutire ke. Niokire gwika fiscal study. Yes. Niokire reke. Onere na maitho. Nigetha muke mumwire gegege. Guthire gweka atia? Guthire goikurukire. He is the managing driver. Yes. Especially festive seasons. Akofara. Ogerio mwate ni wabatirie kirai. Orio ni ki ugwikaga. Akurie tari ringi. Ni kwario towe kwaria na ndui. Akura ruti ondutite miaka kenda. Kenda na die ndabatia kirai. Kawe towe wira wa matatu. Ni gocoko kiaje. Kuwe jaga kuware. Kanoga itue makondo uri uratuaga. Ni goku gutiko guciathana kuo. Ngari ni rari 18 maguta. Na tutira 18 ye itangi. Na ndikaye na mundu undu Yes. Ya no ka kwele ngari yo. Uma. Toka. Ai girari. Akari gari ga iguru hanini. Ikagare o kaihenya. Ni okuete fara.
No, ere mudhungu. Ni hana. As. Okay, ano. Aigira ngari ngiderega kumenyita ri. Yes. Akore ginya ngeji itiraruta. Riu moikara na ngari ate inyue. Riu ni ngari niki indo cia mudhungu ningi mwanange. Ii ginya ngeji uko itiraruta. Mafura ma mwekete kibarane ma andu. They are powerful people. The managing driver. They are a system. Yes. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija leure. Kwira mundu ndamenya Itonga. Ne kwirwera erago. Yes. Na gutongari is unquantifiable because it does not have a maximum. Yes. Gutire maximum limit ya gutonga. Yes. Hiyo ya wiragwo there's a limit on this and that. Utonga duri maximum, never mind your minimum. But the minimum you cannot quite tell because again kigo mundu mutongure. It's a very deceptive term. Tondu kuria andu ungirora uguo wecirie ni atongu. Yes. And they appear yes like they are rich. But you know there is a rich, wealthy and opulent. Yes. Na rich re ha rich uncle rich re. We are never quite able to tell how rich they are. We just see them in a big Prado tukauga ni atongire. Yes. Na nurajerire etho the mthuri wa Kilifi. Wacira wa Kilifi. Yes. Alakuire wikira cigana cia Itonga. Thirie kurikira ithatu cia Itonga. Yes. Ajira for one. Kuri Itonga ngu. Yes. Kuri Itonga thunga. Yes. Na ni kuri Itonga cia magigi. Yes. Ngoni. Ngoni aria riu ithuĩ tui. Yes. It is highly likely they still require us directly one way or the other. Mundu ki wandikite andu maiganona ni ahoranagia mitoka ya iri tatu. Yes. He has maybe one or two homes. Actually he has a country home and an urban home. No gacoka gatuika hihi nio ngai akagia kundu akomboritha. Yes. Is your name? Thunga is another level. Yes. Thunga ni athige kiro kingi. Yes. And on hango, there should be a category before that. The wannabe ngos. Wannabes. The wannabe ngos have to watch their steps very keenly. Very much. So how no mundu ga dari na ido adu itore. How a small mistake. Yes. You go back to possession 1. Niokugira aditi. Okay, ada. Wakinya ngo unless you make very horrible financial decisions, you are likely to move up. Kana woke kiudu. Kana woke maintain. Yes. No woke kiudu one president like a natural thing. Yes. No ekinya ngo you probably have access to insurance of or everything you own. Yes. Nigo kiri thunga. Thunga sitione kind public. Ashire mumonaga adu masema nao makahura biza mukamona social media. Thunga isio, they are not on social media. No, they are not. No. They don't brag. They do not. Unless their business is in the public realm, you will not even find them on X. Like the ones who run PR companies, telecoms, they employ people to do that. They don't tweet. No, they do not. Yes. And they don't even floss their wealth on TikTok. They don't even post their boarding passes for flying first class. And they do not photograph food.
They don't photograph themselves smoking shisha. And consuming expensive drinks. Because it is normal according to them. Yes. They are in the system. The system comes to them. Wana kinya hau hathu ngari. Breda ya ri. Ona ngoi-ini ri. Kwarara-ini kwehagirira hango. Queuing. Yes. Unless they are queuing for sure. Story mama arekire kuria muthenya wa githurano. Yes. Thunga nisikocereire horo wa. You see, they will compete with people at their level. Yes. Nikuigua mari teraini golf club. Tondu someone is teeing off. Wenda kinyairwo go tee off. Na thikũ ici golf nĩrathakwo nĩ andũ aingĩ. Nĩrahũrwo thikũ ici. Slowly becoming not a very prestigious. Rĩu golf ũrahũrĩra kĩrabu kĩrĩkũ? Tondũ you know, thũng'a nacio citiendaga mũtangatango. They don't like you to come and pretend that you are at their level. No. And they love their space. Nĩũiguaga mori atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ moka nao. Ndiramenya wega no kai ndemuonire kahinda karia kama ndengerire. She is appearing a little gluttonous. Nikihoria chicken wings either ni Nick. You only take 4 pieces. Mwana kesho mena mwiretu osho nake nu. I think he's an aide. She does not look like an IADC. I am getting a little Tanatoria na lady captain. Lady captain. We are concerned about those two upstarts. Matiadaga. Yes. Don't think that you will go there and please them. They will choose what pleases them. Niyoko that joke chama go, that's very funny. Ni watu hela kidogo tu alie. Is your name Thunga? Thunga. Yes. Thunga. Na oriola batano guo mathia manyihite. Yes. Thunga nacio tinyingi muno. Bana. Thunga misi yao de sera go Itonga ri. They have a habit of inviting people. Itonga nile kaundu ga gubanga maundu be. Yes. And entertaining the masses. So that you can feel their well. Yes. Thunga ri. Brenda ona kumucerera wake mucie cannot be a casual affair. No. No. Because you need twahitukira hau ati ndauga ndingĩhĩtũka mũcio ndauga wa ndũgũ ndwĩkaga atĩa no te there ko cikore akiwe mwacauga ndauga ndingĩhĩtũka ndauga ndonye ti gwathũng'a ngũthe gĩa cai. Gathaiya, you have levels of clearance. Yes. And to gain access to their places, it's not a walk in the park. And depending on who you are, they will choose to either be home or not. Depending, no. Yes. Hakuna watu watarudi wako Spain, watakuja next week. Na si hiyo ni ngari yao tumeona. Sasa wewe, sinakwambia wako. Unajua kuna gari ngapi hao? Thunga na mati dira ineni pa grouping mati dira na andu othe tariu na family ri no igua mauga atiriri ni tugutuma muthoni kuri ithe wa mi akinyi horo riku you don't send anyone netia gutumagira ati delegation they know who they call aria maganyitana na family ni igua atiriri muthoni yes muri okuo wega
andå a må ciä no maikaire wega. There are challenges. Tutire na ũru we. No kwa mago kurare na ituika kidogo macani make itina cigana ona nĩ irathire. Oh my, sorry. What can we do? Thaici nĩ ũhoro ũcio nĩ wambĩte kũrigithia. Tũraugire twambe tũrore rĩera. No, you can't really. You can come. Wabici yakwa ya Capitol Hill nĩ ũnamerikana? Yarĩ ha? Icapa nĩ ũkagĩrwo rĩrĩ ũgacukĩra ha? Niĩ mũno njũĩ gũkinya ambassador. Mũcoki nĩ agakuoya hau we. Ũkĩ ũmoere kanyamũ. It's not good andũ aitũ ningĩ makĩa affectwo nĩ matuĩka nĩ gũkũ. Use that is the way they operate. Yes. Itonga ici wagweta cia magigiri. They are not accessible. Actually no ko kiririti nake 3 levels down na mutikona na nĩ mama guo no tata guo no murutire wira na muture mutare muonana. Yes. Itonga ici cia magigiri. Don't bother telling them your grievances in social gatherings. They have employed people to remember things for them. He will not remember. No menya no kola shot gwake. Omwe omwire nĩ ndakondaria na wa miri ũhoro wĩgiĩ scholarship ya mwanake ũrĩkũ. Mwanake ũyũ ararĩ na A study. Nĩ mwarĩkanĩra akwĩra atĩa? Auga atĩa? Anjĩra nĩ andĩka. I'll make sure they dig with your no aririkane. But we're gonna study. Plain. Arathomagira ko. Arathomagĩra gatuhu. Oh, all right. We will help him. Let's talk about it. Ithe wetu yo wainithirie rwimbo during the graduation ya Muiruri. Inenie. We are very impressed. You too teithia. Don't worry. I'll make sure you get what you need. No ateithe? Ugateithĩka. But don't assume because Gitonga yake kia magi ati ne muma nakio ati you are sorted. No. No. Kone takwira ngaba na gathina winako. Aithimo cemanio cio ngenda kuui. Na ndangĩririkana. You see, I'm saying that because I interact with those people. Yes. Yeah. So no, kweli tondũ twaina His Excellency William Ruto. Tukiendia betie sawari. Ugi ati nĩ tũyaine. Umejidanganya. Na itonga ici cia magigiri nĩ eragwo atĩrĩ. You see, there are some people they are overly loud and assertive. Nĩ mamenyaga gũkinya harĩa arĩ then they tolerate them. Ithe wa mwaũra ũyũ rĩ ũyũ nĩ Gathaiya. Gathaiya nĩ wau. And if you choose to get offended, it is your problem. Nĩ haku mwande. Wanjĩra ũyũ nĩ wau. Ai nduramumenya. No, ndona thure ĩyo, but for purposes of time savings tiga kũhũrithia circles because you know who he is. Akoragwo kũ? Akoragwo kameme-inĩ inawe. Atire I think I know. Niwe moka na ngabo no wango goyo. Munene ũyũ nĩ kata. Nduramenya kata. Akirwa mũkũrũ-inĩ. I have heard him. I understand the spouse is also a journalist. Nĩgo ikitie PM. Akirwa bana wewe. Waketa Onyoksi. No, those people will not know this. Imagine obvious. No. Yeah. Nĩ wewe atĩ offense nĩ haku. We tondũ nĩ follow up tondũ family we nĩ ũkoragwo registrar of birth rĩ. Custodian of records. Othire mwana tondũ mĩangi yothe nĩ ũmĩũĩ. Na mũndũ na kũmũplace na gĩthaku kĩa ng'ania. Ũyũ nĩ wa gĩthaku kĩa rĩrĩ. Kia mũkami.
Muthurio no ramo manya wa Njambi. I don't seem to recognize this man. Tu akire nake tu. You see this Tororeta Gori. He's a former schoolmate. So they have history. Unakeria kugerania kwa sat. Yes. Nio ekaine neke. Nenda ngena agisango. Nice is Yes. They have no much time to listen to you. No. Go straight to the point. Yes. Not taking more than 3 minutes. Yes. No. They have so much to even think about. Yes. And they will not tell you atumere hega thina kwa kwira ati lehe namba nguikiria. They don't. They do not. Yes. And you will not reverse call them. No, it's actually bad. Yes. Find your ways around. More reverse call. Yes. Nane makobula kristaga. Ogihora thimu ugi atiri. Tao kugeithia munene. Blacklist. Mara moja. Yes. Oje na tu ati umuhurire thimu. Yes. By chance oe. Wajiririe kumuri ne wamenya no ucio. I have not much time. Please introduce yourself. Aya magigiri. Moka function na yake mushiri. Where they sit, they will wake up when they are leaving. Yes. You will come and catch up with him. He will not come under the trees to catch up with you. No. Because mostly, in most cases, Madiko Mariando Anini came here. Sasa liuge kinya level ya tuandanga magigire. Yule mangete. Miaka mingi. And when they are giving speeches, their speeches are largely very boring. But because you require their support, you laugh. Kiono kia muthekia mumunyitirire guthe Gutheka. Muthuri twakora gura ke was a very funny character. Muthekia ona ine kana ekuruta ciarabu. Now you know. Nĩ harĩ ngũrani na tũnyite ũndũ kuono. Nĩ harĩ ngũrani ya gĩtonga kĩa magĩ. Thũng'a. Ng'ũ. Na mũndũ wĩhotete. Na rĩmwe nĩ tũconfuse mũndũ wĩhotete tũkamwĩta gĩtonga. Everybody wetagwo Georgia. Yes. There is Georgia in America. There is the state of Georgia. And there is a country of Georgia. Ni kuri bururi wetagwo Georgia. Yes. Is bururi ucio wi hai somewhere around ne Europe kana Asia. It is Europe. Somewhere in the beside there. Muhaka-ini wa Europe na Asia handu hau uguo. Nuona guku kumete andu mokire guku the hired mercenary. Metagwo the Atur brothers. Atur brothers of 2006. The Atur Margarian and Atur Saragasian. Yes. Mokire guku na magituika ginya macerebu. Thutha wa gutharikira giceceri kimwe kia wemere kio tukumwe. Na ni gwatuikire muteti umwe ni akire imire. Yes. Ni marehetwo guku papa serima mutume Sayuni. Yes. To ni gwatuikie ninge ni macokire makionwo na mwari umwe wa mundu mutongwari mutongori. Mana movie. Kodu aweta Armenia. We are working na Georgia. Yes. There's an outgoing president ko Florida Neosio with a very difficult name, the lady. Etagwo Salome Zurabichvili. Oh. Salome Zurabichvili. Ketuga ni Salome. Naga marito mato gore ko guo malika na vili to riri. Oyoroka leto Mikhail Heveleshvili. Arito hiya marito atandu wa Ukraine. Riu ciana ciao marito mocira matamuko ria mutamuka Ruto. Ko kugo gurita kuga Samia Tanzania.
Leo Salome rĩrĩ twarĩ rĩngĩ rĩake nĩ raraiha rĩrĩa Zora Beachville President Salome ekara moto inagetago mawe manyina mbarungu acha tikau no mũini no ũcio rwetwo Maria Salome Maria Salome wa Sara horera banguguwe rĩu ũcio agĩtagwo Salome nĩgetha mũririkane mwarimũ mwega ndakũbundithia na nyĩmbo rĩu nĩakĩandĩkire Facebook o tondũ mũgathe witũ akĩandĩkaga nowe arauga atĩrĩrĩ andũ morie ciũria nĩakamacokeria raibu raibu mandike ciuria yes acithie thuru akamacokeria raibu-inĩ Friday no ri mukona president oka guys tap tap na mune gift asante sana nimeona gift yako so the president will be live na ndio kodi kana president wa Italy ni athiete etha atia muthoni the ex thank you yes ni athiete hau na akienyerio muno ni rika riri nini ya Gen Z yes the president ni akiandikire ciuria hau na kiatu ni maramuria ciuria cia kinyanyo ariu arerire andu mandike ciuria yes Sade athira iburu ciuria icio nĩ rĩo agacicokia yes akauga ndĩrona gĩthĩnji thengio nĩ kĩũria kĩu gĩaku please nĩngũcoka hau nĩngũka hau ũroria bũrũri-inĩ wa nĩngũka hau ciuria no thiete na mbere twamba twario horo wigie mawira na ciuria icio nĩ ndĩraciona wega ta wega kiuria kĩu kĩngĩ he mũndũ ũroria wathurirwo nĩ guka nĩ tũkũgeria gũthondeka mĩario no ndĩragĩcia andũ aku ti arakaruta gũkũ no president ndagĩko andũ ao kũrĩ tũrĩ matũkũya na mũno nĩ gĩcigo gĩkĩ tũrĩ kĩa East Africa yes gũkũ rĩ wĩre andũ mandĩke ciũria thengio mũno nĩ kĩũria gĩaku Muthoni ndona kĩũria gĩaku Muthoni wega ta wega voria kaita igana kaita igana-inĩ ndanyita kĩũria kĩu wega thank you mũno ciũria no ndathi na mbere gũciĩrorera haha ũyũ nake arauga must go gwĩciria he handũ arathiĩ gwĩciria he handũ arathiĩ na hĩkĩkĩ kidogo thank you very much nĩ tũthiĩte wega na mũtap na mũraike and press the notification button Oko ratiga president kwĩ gavana ũkĩandĩka kĩũndũ ta kĩu mũndũ ũranjũria hau nĩ ũgũrũ kũgurumũka yes no tũthiĩte gũkũ rĩ ũrohingũrĩra andũ mweke ũcio thengio mũno nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kwandĩka nĩ ngwĩra mũndũ wakwa thomere wega hau ndinanyita wega ndinanyita kana nĩ one gita one nation thengio na nĩ ndĩrona angĩ marauga aya tutam nĩ ndĩrona yes haha tutam nĩ ndĩranyita thank you very much tũthiĩte wega ta wega cio ino irathiĩ na mbere gũka yes ndio ke producer akwa mĩtinda tindĩke producer rora tindĩke ũguo mũndũ ũroria ũrandĩka andũ
Anyuia chai. Thank you. Thank you. Chai ni mwega. Uko ngeigua ciũria ũtarĩ waigua. Nĩ ndĩrona ciũria hau Ngorio tũrakinyĩra Singapore. Handĩkĩtwo atĩa my producer? Singapore, yes. Andũ acio nĩ tũrĩ ũihũa. Nĩ tũmakombete. Mũndũ ndĩrona akĩbia hau Kasong. Kasong kakuje. Ciũria cianyu nĩ ngwĩcia tũkane forward nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda na mathaa. Nĩ mũthũtũkĩria icio ingĩ tũthondeke muthenya ũngĩ, na thengio mũno nĩ ngona andũ milioni ta igĩrĩ marauga two term. Thank you. Gakena. Yes. Thank you. Thank you nĩ ũndũ andũ marathiĩ na mbere gũtũma bendera ya bũrũri ũyũ. No mũno nĩ ongagĩrĩra kaũndũ. Andũ a kũrĩa Georgia rĩ ngũkĩhũpua aromeri amempasha. Nona Kenya nĩ mathiĩte hau kũmũria kĩũria tunakuwa wadaku. Nginya andũ me gũkũ. Na he mũndũ ũrandĩka komethini akuga wase najua mko huku. Thikĩrĩria atĩa. Salome Zona Bichbili. President Salome. Niwe rĩu ũkũnengeria Mikhael Kevalishvili. Atwarithie. It's modern day governance. Oh yes. Of course times have changed. I told you that there's a generation that does not know the oppressive ages. Yes, you will not oppress them. Yes. And they will not care. They will ask you anything and tell you anything. Yes. Kana Museveni yake kaũndũ ta kau. Yes, I see your questions. Someone is asking me, when are you going to say goodbye to the people of Uganda? Where are they going? Someone is saying, you are too old to be leading a country. How old is Trump? You see, the older you get, the wiser you are. Yes. Someone is saying one term. So me, I'm in my 8th. Next year. Someone is asking, what are your plans for General Muhoshi? Is she in the government? Ni mũndũ nĩ ambaga gwĩbanga ũngĩgakinya ku accept any delegation kuma rũgongo. Nĩ ũkwamba wĩbange. Yes. No thame thabarĩ cigana ũna. Ũngĩgakinya kuga rĩu no ũgĩe andũ 5 ũngĩ-host gwaku. Andũ mangĩathĩrĩra aikaraga ha harĩa. And I don't know whether that changed. Tena nĩ matĩkaga offense mũno. Ũthiĩte gĩcagi ũkerwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ no ngiuga kũrĩa ũikaraga ũkĩona ũndũ tondũ ndũrĩ mũndũ ũkĩraga tuona weka atĩa wacomoka rĩu nĩ waboca kũrehe andũ terĩ atatũ mangĩorota mũthoni aikara haha niĩ anyonetie aikara nyũmba ĩno na ndirarika twathire nginya kũrora twambatire ngoroba na nĩ nyonaga tũtiathire haraihu twauma stage ya base. Yes. Na tondũ Ngogi niwe wendagia waru gũkũ rĩ ũcio ndangĩrigwo nĩ kũndũ gũkũ. Yes. And now
Then ore okaga ri nigetha hote ku invite anduri. There is mtu hujipa kigezo. Yes. Ndongera ningi wete andu kuma rugongo mone you are suffering. Yes. Ndongera ningi mone like you are struggling. Yes. Niwenda ukambokagia at least handu mangiamba mauneke. Mauneiru. Yes. Keu negete. Yes. At least some basic furniture and a little bit of cutlery. Yes. For hospitality. Yes. Mucio gete na kametha. Yes. Ni ugocoka weciria horo wa entertainment. Yes. Ni ukwamba wetungumanie magiukari umuonie TV ni na gukiria koragwo ki rugongo na mone imandikeiye ruthi ngoini. Yes. Mone nduri rugongo ri wigicuka nigetha na moka guku ri mone mwana witu ni maguku ni agire miaramano. Yes. Nena mutwe ni aramenya niki areka. Yes. Wako gwe kindu kingi nakio kiendagia guoya wega witite andu a rugongo na ru ni uko thiangite wikinya kugura kiu hau ni uko wi makinya maigana na mbere ni dispenser. Dispenser okigura ri. Yes. You are almost done with the furniture nyumba yo. Yes. So riu ni ukigurite giti ukagura metha. Yes. Kana misheni na ni kameme kega. Probably kafuriji. Yes. Ugurite ona koroti kanene. Yes. Nigetha ugure dispenser. Yes. Ori no igua sama muno andu mumite rugongo mugucera your immediate family to ni wamba gwita makiwa ni ndaigua ndangara ta hau hinya hau iguru hena mwena wa tohiu na tuhehu ukwera tuhehu piu kana dukaniria turaru jikira ruku amu now your dispenser as you already now it is stages kwe dispenser cie goro ni kure dispenser cia mbia nyingi. Yes. Na dispenser egi ya goro kuringana uri uraga gatungi gaka ka mai rio tarona cuba ya mai noguo mutambo ucio wi goro uria karathi kahandite ngari akanyuira itangi mundu akianjia ri and it is a beautiful thing to start. Mundu ajagia na hair dispenser iho ihana kegi ni ya gucocera in that you can be able kugura mai magicuba kinene which is more economical. Riu ukamio haha iguru iyo ri ni ya kuhuicocera bombo na no iteithagia. Yes. Ni kiambiriria iyo acocera ura bombo na no mwako time tondu oicocera ri he quantity ria rigatia nirutaga riu yathi kuihura ni ubatie guthima utige ukamenya haria ubatie guitira. Yes. Na ria mena experience yake mutambo ka ure maiya ikombe kingi haha thi ni undu wa collector tunnel to collect excess water. Wauma hau ri ni uthia riu aka gatomato ni tu haha iguru. Yes. Riu nuona mbere uma na cuba irugamite wakinya riu kumingaria ugakurumania super. Yes. Kaigua utuku wetoro kaigua hero dispenser yatagira mundu akome ukiyete kio kaigua riu akinya uha ainya na ni urakara muno andu mokite na ciana ciao kuma gicagi matinda makihihinya magaitithia ki mai. Yes. Na nui nao ndenda kuhihinyanio uguo. Yes. You should be careful. Ukauma hau riu ka upgrade ukagura ina ga fridge kanini yathi riu hau ni wa babata. Yes. Riu ageni mayukari ugaikia to minute made hau to igano na
Natokirathi. Yes. Ndio ni kuhagirite ice cube fridge. Na ice cube maker. Yes. Ugathi uthiete oguo. Riu ugikinya ati ukona dispenser ya taci. Riu we muthi yangu Anwe cia taci ciothe ri itinyuagira kiria Ford. Acha dispenser ya taci ri ti ya kung'aririo cuba. Acha cuba igiraga uria yukire nere mechanism ya kwiguceria. Yes. No kahinga cuba ndirone Na nere kamonita nere gauge ya ukuonia itangire kinyete ha. No again a manual operation. After all you can see. Yeah. No, it's clear. No again okay, you go to again the because you want to show them some mystery. Nereka monitor. Yes. Okona shufe riu nere atwiwitia feel. Yes. Na ni okena ga mundu akiamba gwitukania. Kuria nenako. Oko utia hau handika bururu. Akahutia kona. Ne tatiga. Kare thimu. Na maira rutaku. We atahia mai. Ne mwagira gathima nyumba. No, dispenser ni ana yaguo. Kwaja ya tasire. No menya no ya tasi ya kunyuira itangire taroneka ri. Ndigamba gudu. Acha riu technology is kwekirite ki. No mai wona meka. No mai wona dispense. Riu ngigio no mwaka wete andu a rugongo. Moke mone. Ni watongeire ki? Nyairobi. Yes. Oko utio hau. Na wera sa uthia tige kuuta utia hau. Ndu waje kugia riu no ya dispenser ina lokia mai mahiu. Riu mai mahiu mega code. Yes. Ugathi wenda kumaroria makiria riu kagura coffee maker. Yes. Riu no amaunanga. Riu eri we akuye kwituka gikiro gia kwihota. Yes. We othiete muno. Werekeire kwa ng'u. Yes.